Nĩ hĩndĩ ya mahoya ma mwanya mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga na marĩa matabanĩtio nĩguo kũrehe irathimo kũrĩ aruti wĩra oro hamwe na aikari. Na mahoya maya marĩa matwarithĩtio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki diocese-inĩ ya Murang'a matigĩte aingĩ na kĩmako thutha wa mũthikabu ũyũ kũrega iheo iria mbunge ĩno ĩrendaga kũmũthukĩra. Na ukatuombea na tukafaulu. Sasa hata hii tunataka uiombe as we take to those keys. Ikue na baraka yako. Maria akiuga atĩ kuona atĩ we ti mũruti wa wĩra wa mũingĩ, iheo ici inengeranwo kũrĩ arĩa me wathe wa kũigua wa Kĩrũgũya, ũndũ ũrĩa ũroneka kũmakia aingĩ arĩa marahũra hĩ nĩ gĩko gĩkĩ. Hiyo wale ambao kuna watoto wako kule shule ya deaf iko hapa Kĩrũgũya, tuwapeleke. Nimeshukuru sana lakini kwa hivyo kwa vile sisi ni viongozi wa umma, si ndio? Basi wale ambao wako na shida sana hata zaidi, hao ndio tunataka sana. Hamwe na iheo ici irarĩ bahasha na mbũri mũthemba wa thenge, na ĩrĩa mũthikabu aroneka akiuga nĩ nene mũno, na koguo arĩa matarĩ na ũhoti mambe maneo arĩ o. Pata ni manufaa ya kazi yetu, na nimeshukuru sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩta Theuri wa Mbogo.